Ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Yũkia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangarĩ, mũmbũi wa mbarĩ ya mbu, na nĩ ndĩ kamwe cabuno. Studio cia Inooro FM tũrĩ na mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩ wa kuma kũrĩa ũguo mwena wa Metumi, nĩkuo gwĩtagwo Mũrang'a, nĩkuo Gĩkũyũ na Mũmbi moimire. Gĩkũyũ! Oi! Tũrĩ gwacemania rĩngĩ. Ĩ na kwa thutha wa kahinda ĩ. Tondũ mweri ũgũthiĩ kĩmakia na ũgacoka rĩngĩ nginya andũ makoria atĩrĩ. Ĩ kaĩ Gĩkũyũ na Benjamini matonyereire nathĩ. Na reke ngwĩre ũgeithĩtio nĩ andũ a Thubukia ĩ. Ĩ kũrĩa kwa Aya. Kata na Na Nyox. Nyokabi. Ĩ. Ĩni. Mũthuri mwene mũcicio gwĩtwo ũ? Reke ngwĩre. Ũcio ithe wa wa Nyokabi. Ũcio ithe wa Nyokabi. Ĩ. Tondũ nĩ mũthuri ũraigua rĩ. Ĩ. Na ndathiĩ kũgweta rĩtwa tondũ ndiagĩikarire mũno nĩ ngũriganĩrwo rĩ. No nĩ mũhunjia. Nĩ ngũkũria. Ĩ nĩ mũhunjia. Ĩni. Hau nĩ biũ. Ngai aromũrathima. Ona nĩ ngũigua Wandarũ akiuga atĩrĩrĩ. Ĩ. Mwaina nyĩmbo icio kwa mũhunjia. Ngai aromũrathima nĩ gũtũhe kairĩtu gakeni Na ũguo. atũre mĩaka mĩingĩ. Na katarũmie mũciĩ. Geithe kawa. O gĩthereme nĩ wega. Rĩu rĩ. Ona okorwo ndiũkire nĩ wega. Ĩ ona maitũ nĩ ageithĩkĩre oroho. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ. Ĩ. Ndĩrakwĩrire kĩmera gĩkĩ tũracira kũringana na ũrĩa andũ maroria, tondũ tũtirakĩaria atĩ nĩgetha tũgĩcoke mĩaka ĩrĩa ya 19 twendia ngwacĩ. Ũguo. Tũraria nĩgetha tũmenye mĩikarĩre mĩega ĩgũtwarana na mahinda. Rĩu rĩ, ngũrie rĩ, nĩ mũgiro cũcũ wa mwana kuongithia mwana wa mwarĩ? Ĩ tondũ ona comba nĩ tũkĩonete ũgĩkaguo. Ũyũ mbũgũ harĩa wamĩruta rĩ, wamĩruta kũrĩa na mũthuri gwĩtwo mũrũ wa mũcoki na nĩ cabucibu kũrĩa mũngũ-inĩ rĩ. Mena MCA waku mũthithi makũithĩtie mũno. Nĩ ndageithĩka. Atĩrĩrĩ. Aka a rika rĩmwe nĩ mongithanagĩria ciana. Aya, ĩ. Angĩkorwo rĩngĩ nyina hena hau keheri kana nĩ ararwarire. Ũguo ti ũndũ wa kĩrĩu. Ĩ, nĩ mongithanagĩria. Aka a rika rĩmwe gĩkĩrĩti kĩmwe. Aiki nĩ mongithanagĩria ciana andũ matanakĩrwara. Nĩguo. Rĩu andũ nĩ makĩrwarire. Na ũndũ ũcio anga gĩkũyũ gĩtionaga ta ũrĩ mũru. Aja. No andũ magĩthomathoma na matheũka theuka meciria makĩona ũndũ ũcio ti mwe ti mwega. Ti mwega tondũ ndũĩ kaingĩ mũndũ atũkagia maũthĩ ma nyina no ona iria rĩu rĩrĩ handũ rĩkĩrutaga wĩra. Ũhoro ũyũ wa gũtuĩka atĩ mũndũ nĩ ongithia mwana wene rĩ, ti ũhoro mũthaka. Aja. Na mũno makĩria ta mũndũ gũkĩongithia mwana wa mwarĩ rĩ, akorwo nake aragĩciarĩte nĩgetha nake mwarĩ agĩciare kana nĩ atĩa mbũgũ ĩyo ĩkĩhana. Ĩni ũrĩa mũndũ angĩgĩa mwana nake nyina no arongithia. Ndũngĩhota kuongithia mwarĩ guo. Aja. Na ũcoke wongithie mwana wake. Abana. Aca, ũcio nĩ mũgiro mũru. Na mũtumia ũcio wĩkĩte ũguo nĩekĩte kaũndũ gatarĩ kega. Ĩĩ, tondũ kũu ti kũrathima, hau nĩ ũrageka kana kau kanini. Tondũ kĩrathimo gĩaku kĩgiĩ, wĩra waku warĩ wa kuongithia mwarĩ guo. Nake mwarĩ guo akĩongithia kĩ? Aongithie mwana wake. Na kũgĩkinya nĩ ndakĩrĩ ho kana nĩ akĩrwara rĩ, na ũkĩrĩ na iria rĩ, no ongithirwo nĩ mũhiki o take. Na rĩu na kabatharĩ mwarĩ wa nyina handũ haku. Na akĩnyue mwĩtha nĩ egũkũra. Kana akĩnyue iria rĩa mbũri tondũ na rĩa ng'ombe tondũ rĩkĩrĩ kuo. Ũguo ti hega, ti hathaka. Ũcio nĩ mũgiro. Nĩ mũgiro. We, ũguo nĩguo ũndũire watariĩ na noguo gũgĩikara ĩ. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangarĩ, tuma na mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ, ngĩkwĩra ona rũciũ rĩ no mũthĩ. Kĩrorũ ma nyambo. Ũcio nĩguo ũndũire witũ.